Kathika mbere ga taifa leo ni mbica ya atongoria aria me haha aria ni uria wari mundu gwitwo CS wagitiri wa thiini Fred Matiang'i na kuratika riu ni arakihingurire kanua na araria thutha wa gukorwo andu metereire muno na gukorwo makiuga ati ni arendekithio muno nigetha atuike niwe ukarirukia bendera ya kugeria kuruturura President William Ruto no ni marakiri na giikaro na mundu ogwitwo ona Eugene Wamalwa ni marari na mundu ogwitwo wa Gachagua Martha Wangari wa Karua Kalonzo wa Musyoka Fred Matiang'i arakiriho Mugisa Kitui na kuria na kwa thutha ni hari na Saitoti Torome uria ratumitwo handu-ini hakio ni tondu kuratwikire kio niwe miario yake ni yonanitie ta already we ararongoreria Matiang'i. Justin Muturi na mundu gwetwo Mithika Linturi muthenya wa ira ni marari na mucemanio guku Nairobi makigeria kubanga uria meguthie kitahitano-ini kia mwaka wa 2027 makiri hamwe niguo makaruturura mundu ogwitwo William Samoei Arap Ruto. Ici ndio gucikora magatheti-ini maria mangi. Kenya Medical Practitioners and Dentists metagwo KMPDC ni mehitete ati ni megukorwo makieheria marigitari aria matakinyaniire ikiro. KMPDC ironania ati kuri na andu meyandikithitie 17,749 guku Kenya. Gatagati-ini gacio kuri na 11,751 aria makoragwo makiyandikithia no aria mararikana mahetwo licenses ndona kwina andu 1,363 acio ni marigitari a kuma na nja na kurarikana no 540 makoretwo makiruta wira ucio. Hari na statement kana ndumiriri arutirwo ni murugamiriri munene ogwitwo David Kariuki akiuga ati ni megwika uthuthuria baranginya nigetha mamenye andu aria mena marwa makuruta wira wa urigitari. Cia karatathi-ini kau ga kanana cia karatathi ga 10 ni horo wigie gikundi kia abunge kana gikundi kia atongoria aria makorwo mareita mung'ethaniro ni maracemanirie muthenya wa ira kuria Kareni na uthio-ini kuri na uria urari Deputy President Rigathi wa Gachagua Kalonzo Musyoka Martha Karua Eugene Wamalwa na na muthuri uretwo Saitoti etagwo Torome Saitoti ari niwe muikariri giti kana we koragwo ari chairperson wa Jubilee. Kurarikana araheirwo giturwa giki kana arakorwo agiuka ithenya-ini ria mundu gwitwo Jeremiah Kioni na horo uyu kurarikana ati ni maraugire ni meharire gukorwo magitwara Kenya ikinya-ini riu ringi maraina kaundu marambiriirie karetwo Komboa Kenya na muthuri ogwitwo Rigathi wa Gachagua arera Matiang'i na Muturi ati ni mwakorwo mwi handu haria hega mahinda maria magirire. Aramerire you are on the right side of history. Cia karatathi-ini kau ga 10 ni mahoritwo kabisha kega hau na warora mbica iyo ri tiga Martha Karua na Kalonzo na Rigathi wa Gachagua ri andu acio angi othe maronekana mathitite githithi. Riu ri karatathi ga 12 abunge ni moritie muingi uthio karute woni wao iguru rigie thogori ya wendia wa higo iria ciagomeire thibitari wa Medihill. Kurari na komite ya maundu megi ugima wa mwiri na yatumirwo na gukirikana ati ni gukora gikinyira karani wa bunge gukinya tariki 9 mwingi ni wakorirwo ukire na ciuria nyingi iguru rigie thogori iyo ya wendia wa higo. Shesheni hakuhe nawe.